Bwana asifiwe. Nini olege Pastor Alan Macharia ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Ndoka rĩngĩ ona program ya kuda tũmaĩ. Niĩ ndoigire ndĩgũkundagia tũmaĩ ũkanyotoka kũgerera kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo ũtũũro waku. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo muoyo, kiugo gĩkĩ nĩkĩo hinya na nĩkĩo kĩrĩgĩrĩro. Wiki ĩno ngoretwo ngĩaria ũhoro wa atĩ nĩ ũrabatara mũndũ. Ĩyo nĩyo topic ĩrĩa nayo kiumia gĩkĩ, nĩ ũrabatara mũndũ. Mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, ũnũmagĩrĩra na ũnjĩthũragĩra na ũthikagĩrĩria. Nyita kiugo gĩkĩ na hinya mũno nĩgetha wĩre Ngai akũhe mũndũ ũcio ũrabatara mũtũrĩre-inĩ waku, tondũ nĩma nĩ ũrabatara mũndũ, nĩ ũrabatara mũndũ. Ndĩrakũria nĩgetha Ngai akũrathime, nĩgetha Ngai akwarĩrie, nĩgetha Ngai agũkĩrie gĩkĩro kĩngĩ, gũtiĩkĩkaga ũguo atekũhũthĩra mũndũ, no nginya Ngai ahũthĩre mũndũ. Na kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, relationship yaku na andũ-rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Mũikaranĩrie waku na andũ-rĩ ũkoragwo ũhana atĩa? Ngwatanĩro yaku na andũ-rĩ ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa? Angĩkorwo wĩ mũndũ ũrĩa ugaga atĩ niĩ Ngai nĩ anjiganĩte, ndikwenda ũhoro wa andũ, no ngũthaithe mũno gũcenjia na kũgarũrũka, tondũ ona Ngai angĩkũigana ndangiuma igũrũ oke ũguo akũrehere kĩrathimo. Nĩma rĩrĩa mũndũ arega kũhũthĩka, Ngai no ahũthĩre ona kĩndũ ona kana nyamũ ndarĩ ũndũ atangĩka. But maita marĩa maingĩ mũno na njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya Ngai kũrathima mũndũ nĩ kũgerera he mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũrabatara mũndũ. Nĩtwaririe mũthenya wa ũcio ũngĩ tũkĩaria ũhoro wa Samson ũrĩa abatarire o kahĩĩ tu kamuonererie harĩa itugĩ cia kũmomora kĩgongona kana nyũmba ĩrĩa yaikarĩtwo nĩ thũ ciake, na kahĩĩ kau gagĩtuĩka kehokeku mũno kũmũnyita guoko na gakĩmuonia harĩa nyũmba ĩyo yarĩ. Ũcio nĩguo ũhoro twaragia last time. Na hĩndĩ ĩrĩa Samson tondũ arĩ mũkũre maitho na ndonaga, ũguo atwarirwo, ũguo anyitĩrĩirwo, no rĩrĩa akinyire he ikĩngĩ icio akĩhota gũcitindĩka nginya ikĩmomoka, akĩhota kũnina thũ cia muoyo wake na thũ ciake. Ngwĩre atĩrĩrĩ, na ndakwĩririe atĩrĩrĩ, aingĩ aitũ-rĩ, Shaitani nĩ atũhingire maitho, Shaitani nĩ atũkũrire maitho, Shaitani nĩ atuohire toguo Samson ohetwo, atĩ onake ndaga gwĩka ũndũ ndangĩhota tondũ ndarona, tondũ nĩ mũkũre maitho, tondũ nĩ mũhinge maitho. Agĩkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, nũna thĩna ũcio ũrarĩa, nũna ũguo ũragiĩka, nũna ũguo ũrathĩnĩka, solution ya thĩna waku ĩ hau hakuhĩ nawe. But nĩ ũrabatara mũndũ akuonie hau solution ĩyo ĩrĩ. Nĩ ũrabatara mũndũ akuonie nĩ atĩ ũguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ ũrabatara mũndũ akũnyite guoko agũtongorie nginya hau ũrenda kũingĩra na hau wendaga kũingĩra. Ũrabatara mũndũ, ũrabatara mũndũ, nĩ ũrabatara mũndũ. Na korwo nĩ niĩ we ingĩambĩrĩria kũhoya ndagĩka ĩno njĩre Ngai ndagũthaitha ũnyonithanie na mũndũ ũcio wa kũnyonia itugĩ cia kũmomora magongona ma Shaitani, cia kũmomora magongona ma thũ cia muoyo wakwa. Mwathani, nyonithania, nyitithania na mũndũ ũcio ũkuĩte kĩrathimo gĩa ũtũũro wakwa. Thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ mũndũ ũngĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 5, nĩ harĩ mũndũ watũrĩte handũ karia-inĩ ena thĩna mũingĩ mũno wa mwĩrĩ kana ena wonje wa mwĩrĩ. Na mũndũ ũcio aikarĩte hau tondũ nĩ harĩ karia karĩ hau, na maandĩko maugaga nĩ kũrĩ mahinda mũraika wa Ngai aharũrũkaga akaunjuga maĩ karia-inĩ kau, na ũrĩa ũngĩaingĩrire wa mbere nĩwe wamũkagĩra ũhonio. Na mũndũ ũcio wa Ngai aikarire hau mĩaka 38. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo nĩ kuuga atĩa. Mwaka ũmwe ũgathira, ĩrĩ ĩgathira, mĩaka 38-rĩ. Mũndũ ũcio aikarĩte hau haha, no karia kaunjugũkagĩra haha. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, no nginya ũrike karia-inĩ gaka nĩgetha ũhone. No we-rĩ haha mwena-inĩ tondũ okire akĩigwo ho, no ndarĩ na hinya kana ũhoti wa kwĩikia karia-inĩ kau hĩndĩ ĩrĩa kaunjugũka. No nĩ amenyaga karia ke haha, nĩ amenyaga hĩndĩ ĩrĩa kaunjugũka, ona nĩ amenyaga no waingĩra na no wa succeed kũhona. Nĩ amenyaga. No rĩrĩ we ndaumire ahonete nĩkĩ? Verse 5 ĩrauga atĩrĩrĩ,
na hau nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũrĩte arĩ mũrwaru mĩaka 38. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ amuonire akomete hau na akĩmenya atĩ atũrĩte ũguo ihinda iraya, akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Ta thikĩrĩria verse 7. Nake mũndũ ũcio arwarĩte akĩmwĩra atĩrĩ, hau ngwĩraga ũkauga mũthuri ũyũ, nginya areta Jesũ mũthuri ũyũ, nĩ mũndũ mũtukanĩre areta Jesũ mũthuri ũyũ, hihi nake Jesũ agĩgĩtĩka ũyũ, ndirĩ na mũndũ wa kũndikia thĩinĩ wa karia rĩrĩa maĩ maunjugwo, ngĩgeria gũtoboka thĩinĩ-rĩ, mũndũ ũngĩ agatoboka mbere yakwa. Ũguo thĩna wa mũthuri ũyũ na wakinyĩte handũ ũgatuĩka, thĩna wake ti mũrimũ, thĩna wake ti gũturwo, thĩna wake ti ndwari, thĩna wake ti gũikara mĩaka mĩingĩ. Akinyĩte handũ akauga thĩna wakwa-rĩ, no tondũ ndionaga mũndũ wa kũnjoya andikie karia-inĩ kau hĩndĩ ĩrĩa maĩ maunjugũka, atĩ o rĩrĩa ndathiĩ gũkirita ndoboke-rĩ, mũndũ ũngĩ agakorwo nĩ atoboka mbere yakwa. Thĩna wa mũndũ ũcio na kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũcio aikare hau mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwaga mũndũ. Thaa ici nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũthikĩrĩirie na ũranjĩndorera, na thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ naguo, thĩna ũrĩa ũtũrĩte wĩ naguo no kwaga mũndũ, no kwaga mũndũ. Tondũ korwo wĩna mũndũ kana korwo nĩ wonete mũndũ we, nĩ ũngĩkinyĩte hau wendaga gũkinya, nĩ ũngĩgĩte kĩu wendaga kũgĩa, nĩ ũngĩkinyanĩirie cioneki ciaku, nĩ ũngĩkinyanĩirie iroto ciaku. Waya gũkorwo wagĩte kuona mũndũ tondũ we ũrĩ andũ arĩa matendaga gĩtango, we ũrĩ andũ arĩa mendaga kwĩikaria, we ũrĩ andũ arĩa mendaga gũtũũra ũtũũro wao, ndoka gũkwĩra waya gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ũrabatara mũndũ wa gũkuonia harĩa itugĩire, nĩ ũrabatara mũndũ wa gũkuoya hĩndĩ ĩrĩa maĩ maunjugũka, akũnyitie agũikie, nĩgetha mũrimũ ũcio wĩ naguo ũthire, nĩgetha thĩna ũcio wĩ naguo ũhuke, nĩgetha maithori macio ũrorĩte mĩaka mĩingĩ ũguo mathire na makinya mũthia. Ndoka gũkwĩra nĩ ũrabatara mũndũ, na korwo nĩ niĩ we kiumia gĩkĩ gĩothe ingĩhoya Ngai ndĩmwĩre Ngai nyonithania na mũndũ ũcio, tondũ ndakwĩra oma solutions cia mathĩna marĩa mothe ũragerera ũmũthĩ ciĩna andũ, ciĩna andũ. Solutions cia mathĩna marĩa ũragera, solutions cia maruo marĩa ũragerera, solutions cia kĩeha kĩrĩa wĩ nakĩo, solutions cia ruo rũrĩa wĩ naruo ciĩna andũ, na andũ acio matirĩ kũraihu nawe, me hau makũrigicĩirie. Ĩra Ngai akũhingũre maitho, ĩra Ngai akuonithanie na andũ acio, ĩra Ngai akũnyitithanie na andũ acio. Mũndũ wa Ngai, nĩgetha thĩna ũyũ ũkinye mũico, ruo rũrũ rũkinya mũico, maithori maya makinya mũico, kĩeha gĩkĩ gĩkinya mũico, nĩ ũrabatara mũndũ, nĩ ũrabatara mũndũ. Oya guoko gwaku na igũrũ ũguo ngũhoere Ngai akũhe mũndũ ũrĩa mwĩhokeku mũno wa gũtũma ũkinye harĩa wendaga gũthiĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndaneana mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũyũ moko-inĩ maku, ndagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩwe ũtũmĩte kiugo gĩkĩ kũrĩ ithuĩ, atĩ nĩ tũrabatara andũ a gũtũkinyia harĩa twendaga gũthiĩ. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ũndũ wake gũtuĩka mũcirika na mũrũmĩrĩri mwĩhokeku wa programu ĩno, Mwathani mũtũmĩre mũndũ, Mwathani tũmĩra aya mũndũ, reke mũthamaki wa thamaki hagĩe na mũndũ wa kũmakinyũkithia, hagĩe na mũndũ wa kũmonia njĩra, hagĩe na mũndũ wa kũmatobokia rĩrĩa karia ga kĩama gĩaku gekunjugũka. Ndamaneana moko-inĩ maku na ndakũhoya, ũngĩrotũma mone wega, ũngĩrotũma makinyĩrwo nĩ wega na ũtugi waku nĩ ũndũ wa tha ciaku. Na maya ndahoya njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, ithe Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen and amen. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega, na Ngai akũhe mũndũ. Thank you.